Kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mamĩnĩsta amũre 22, mũnene wa watho na mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta, na rĩu ĩranjĩrĩria kwandĩka riboti ya kũhĩtũkia kana kũregana na wamũrani wao kana wa amwe ao. From here you are retreating to start preparing the report. We cannot keep the government and the country in suspense without cabinet. Amemba a kamĩtĩ ĩno marĩkia kwandĩka o mũndũ riboti yake harĩ o ũmwe wa andũ acio 24. Amemba acio mabatiĩ kũgĩa na riboti ĩmwe ya gwĩtĩkanĩria kũhĩtũkia othe kana ya gwĩtĩkanĩria kũregana na kwamũrwo kwao, na no maume na riboti 2 ya arĩa maiguithanĩria na arĩa maregana nao, matware riboti mbunge kiumia gĩũkĩte, kũrĩa ambunge mabatiĩ gũcirĩra riboti ĩyo na kũhĩtũkia arĩa mekwenda na kũregana na arĩa mekwenda. And whatever report we make must also be voted on and accepted by the plenary of parliament for transmission to the requesting authority, which is His Excellency the President. Kamĩtĩ ĩno ĩtirihĩte na gũthũrima Simon Chelugui, ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka minista wa biacara nini na nowe wamũrĩtwo harĩ amĩnĩsta arĩa maratungataga thirikari ya President mũhuro kwĩra Uhuru Kenyatta, ũrĩa ugĩte kĩgĩna gĩa gũkinyĩria biacara nini gĩgũkorwo na njoherera ĩtakĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 10% na kĩrongoreirio andũ ethĩ marĩ ikundi-inĩ makĩria cia ũrĩmi. Through this fund, Honorable Chair, we are not taking over the existing affirmative funds. We're just making an additional intervention to address the biggest challenge among the hustlers, who are approximately 15 million. Nake Salim Mvurya wa ũtegi, wenji wa mahiga ma goro na ũkui wa meri augĩte nĩ ekũgitĩra thamaki cia Kenya itige kũguna andũ a mabũrũri mangĩ, na bũrũri-inĩ ũgũtabania ũthuthuria ũmenye ũtonga ũrĩa ũrĩ naguo wa mahiga ma goro nĩguo ũtige kũhenio nĩ kambuni cia wenji wa mahiga, na no nginya ene mĩgũnda kũrĩa kuoneka mahiga macio makarĩhwo. Florence Bore, ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya Labour, augĩte nĩ ekũrũngaria rũhonge rwa thama nĩguo rũgateithia akenya arĩa marathiĩ kwandĩkwo mabũrũri ma nja nĩguo gwĩthema ngero na ikuũ iria iratungio akenya mabũrũri-inĩ ma Arabu. First action will be to look at, if I'm approved by this committee, is to be able to discuss with my counterpart in Saudi Arabia to be able to see what we can do to improve the conditions of these migrant workers. Mercy Wanjaũ, ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta, augĩte nĩ eharĩirie gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu ona mũcara wanyiha gũkĩringithanio na ũrĩa aronaga mbere ĩyo, na ona gĩturwa kĩu kĩanyihĩrio wĩra kuona hau kabere kĩranyitithanagio na obici ya mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.